witå ndä gä tengera na ndakå ria hingo ciothe ingä kona kä ndå kä ega mwana witå nä ndä kwä raga nä getha wä teithie ingä ona å gä teithä ka ndingä rira ndä gä tengera wahetå ka gä tengera taånä otoimä te taånä piå he kä ndå gä tagwo Quickmart supermarket hetå ka Quickmart harä a mbere hena Ola petrol station he njä ra ingä rä te hau na nä ya rami nä irekerirwo rami ukaingä ra 2 kilometers harä a kilomita ya mbere ithire nä ho reyunä ra ugoka na rami harä a gå tiga rami nä getha wingä re harä a ndä nä 300 meters koguo kuma harä a rami-inä gå ka haha wĩiya wakwa ndigwä ciria ndagĩka ithatũ no ithire nä getha å ke haha we are talking of 2 kilometers na nä rami 300 meters no ho raingä ra corrugation ndä na 100 by 100 haha thutha wakwa igĩrĩ koguo no nyende wĩ gwatĩre ka 100 by 100 kega haha thutha wakwa na bei nĩ bacĩrire 100 by 100 ũguo nĩ kuga nĩ quarter ndĩ na quarter igĩrĩ cihana itirendio goro na nĩ ngwenda woe namba yakwa nĩ getha twaranĩrie 0798 008 008 na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ gwĩbanga na ihenya nĩ getha we wĩ gwatĩre kanyamũ ciria ũngĩgĩikia maitho nĩ ũgũkĩona wega ũngĩikia maitho nĩ ũkuona wega mĩciĩ nĩ mĩake ũngĩikia maitho maku wega nĩ ũkuona wega nĩ gwake na nĩ gated community ngwĩciria nĩ wona gate koguo ndigwĩciria wĩna reason ya rĩrĩ ya kuga ndũnona gate ĩno akĩrĩ gated community ũrakĩingĩrĩra hau na nĩ kũirige wega biũ ndũke wake mũciĩ waku mũndũ witũ gũkũ ũka wake mũciĩ waku mũndũ witũ aya maneiba ũka gũkũ aya maneiba mothe na thogora nĩ mũbacĩrĩre ndũkĩanĩrie na niĩ ngũbange na nĩ niĩ ndirĩ maũndũ ciũrĩ ta ito ciho koguo na ĩkorwo no wende gwĩka search no kũnjĩtia wĩke search tũbangane sawa nĩ quarter igĩrĩ 0798 008 na gĩtengera rĩ mũndũ wĩ gĩtengera wega nĩo ĩngĩaria ũhoro wa ndagĩka ithatũ kuma highway nĩ kuga atĩa 2 kilometers na nĩ rami nginya harĩa ũroka sawa wĩbange ũnjarĩrie o rĩu no akĩigua ũhoro mũndũ witũ na weyonera indo na no wega ngĩkuonie Billionaires Bar and Restaurant nĩcio ing'etheire gũkũ ndĩrakũrehe gĩtengera rĩu ũraingĩrĩra haha ũgakora mũgũnda mũthaka mũno makĩria right opposite ũkawĩbanga mũndũ witũ rĩu ona no tumĩrĩre haha no tumĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ no ngwenda tumĩrĩre haha actually reke nguonie na ihenya mũno nĩgetha rĩmwe ngĩaria ũhoro wa statistics na social amenities iria cikĩrĩ gũkũ nĩgetha ũkanyita nĩ kĩndĩ roiga tũhiũke ihenya no gabati kanini kena corrugation wacoka rĩu ũkaingĩra rami maneno inakuwa sawa ene karami gagĩkinyĩte haha rũgongo corrugation is around 300 meters kuma harĩa karami karĩ na hiyo maneno inakuwa sawa hoka nĩ wĩ gũtũ na wĩna ritho nĩ ũrerorera wega very good haya akarami hao is actually around 400 meters or so nĩrarĩ mwega kuonia nĩgetha gatiga kuona tondũ ĩno rami twĩrami-inĩ rĩu as we speak twĩrami-inĩ rĩu ngũthi ndĩyunĩre harĩa he kĩrori kĩrĩa kĩ harĩa mbere nĩgetha thiĩ nyumĩre na highway yes we are talking of 2 kilometers from the highway ndĩrona ngari cia hao hau nĩho ndĩreyunĩra nĩgetha ndore na highway sawa ĩno nĩyo Ola petrol station ĩyo ngugaga ũhoro wayo nayo highway nĩyo ĩyo nĩ highway rĩu hiyo ndiyo highway gwĩciria rĩu nĩ wanyita ũhoro maũndũ mothe rĩu wĩnamo hiyo ni Ola petrol station kwa hivyo kila kitu iko sawa nayo ni highway you get my point very good